guku ine iratu cihana cia muguruki gutie kindu ngihota kuiga wega wira wake no machohi ngaumiraga ngoka guku kuguika ati ayo ga yokai muone gocia kwa ni adiria ririno yakwa ukai muone ukai yokai ando itu gotira unete kaurirwa na thena kathuri gaka gakendirie gathiga kanyue ni gakonjetekia horera di haya ke hithete di haya gakomete to ni njue tha ici ni karefi kata ni njua atumia kaunjadeirie ngu katirete mbeca nakorĩ nakũria atĩrĩrĩ ũkire nginya ndareiguo ũyũ nĩ ũkũmenya niene niĩ ũkĩra amuka ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ngũ ciakwarĩ wendirie warĩa mbia kana weka atĩa ici nĩcio ici nĩcio gũthire kũnyua mbia ciakwa ndathũkũma ndathũkũma mbia ciakwa narua mbia takataka ũyũ kũnya kabica Shaitani wewe. Na kutuguga watu muga haha. Bia bio. Ndakwira umeja ya geti yo. Kwenda kabisa. Nyoko beja yako. Ndakwira umeja ya geti yo. Kwenda kabisa. Odoji yo nake. Ay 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 ay.